Naivasha Jo Karo wajo ale Gardens Mathole thegio muno na inywe aya giothe muthite na mbere gutuma SMS rikwenda kuwa kahinda kaige ka deriti no ya kiotati na riu kama uwa kang'ethe ngocira reke njuke muna wanyu nigetha kuhana ke mweshimiwa ni kwega muno ona itana bagodie muno ri ndamenya marito Tegethi Gobeti Umade Thigitho na Nyukitire Ritomo kama uri ndikari kandi ndi marito amade ndi mweshimiwa kaida ne kanyu ngociria ni ndire gicokereria na dereti ya unduire witu yes kabisa thank you muno Njoroge wa Githiji na uri ngimuroreri we Inoro TV haria hothe uri karibu sana thiini wa ikereka ria keri ria tafarira ya Inoro rucini ithaini riri ni tukuhega mweke wa gucemania na mutongoria waku ukamuria ciuria itiganite ciĩgiĩ maundu ma uthii wa na mbere rucini ruru turi thiini wa Laikipia East Constituency goko ni Laikipia County ni kwa mweshimiwa Anthony Mutahi wa Kimaru na gukoragwo na wodi ithano ni cicio waigwa Njoroge acigweta ta Gobeti Tigithi Thigitho na Nyukie na kundu gwitwa Umande andu matarwo mwaka wa 2009 Laikipia East Constituency eyothe kuonekanire kwari na andu 1,116 na 562 no makorwo mongererekete kana manyihanyihite kuma hindi iyo mataritwo mwaka wa 2009 ungikorwo na kiuria giothe kwenda gucokeria kiuria giaku no giuke na njira SMS na namba ya SMS ni 22488 Mheshimiwa Anthony Mutahi wa Kimaru karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana. Neguo. Ndina gikeno gukorwo ndi guku Inoro TV. Riwe ni waiyuria atongoria othe ya Laikipia County gukorwo mokite thiini wa Inoro TV. We ni watu ratigetie. Karibu sana. Akinya. Riu Laikipia East watiga kuhana atia kana gukoretwo kuhana atia kwa hiyo. Laikipia East ne kwega gukoretwo kurio kwega. Tigate na kuria gwitu ni ukioe bura nenyihaga no mwaka-ini uyu no cionge tutingiuga ne kumete muno na no kio murakeigua tutari na gahiha nene uhoro wigie mahiu na arimi kana mahiu makirehwo migunda-ini ya arimi koguo ndikuga ni kuru muno ona gwituika no turakibatara maundu maingi good utanatuika mweshimiwa wa Laikipia East wakora guoko nikiwekaga mbere ni andu Laikipia East makorire ka tugothure kana we niwe wathire ukimera thurai ni ngumutongoria itana tweka muteti ona gwituka no ndatetaga siasa-ini cia rutani ni ngoretwo ndi murutani ni ndakoretwo ndi murutani miaka 17 yes na ngakorwo ngitongoria kiama kia rutani ya SACCO Laikipia Teacher SACCO iria yetagwo Unison ihinda-ini riri na ngagikorwo ndi biacara-ini ya property kana migunda na maundu ta macio neguo haya riu kuma andu Laikipia mokira rucini tene mwaka wa 2013 magiararaini makinoga makihota makinyota no makuga niwe meguthura kuma maguthura mekiri atia guga maundu maria maingi twaritie na andu a Laikipia maria twarikaniire na tukigena kiriko ati ni tugwika na muno ni ndari na manifesto yakwa iria ndanegerete andu a Laikipia na ngimera ati uhoro wigie githomo uhoro wigie mai uhoro wigie security na nginya divitale ndawite ati ni tukunyitanira nao na nginya bara tuone ati ni igwako na gwiciria maundu-ini macio ni tugeretie kuigana na muno makiria mwena-ini wa cukuru tondu gutire handu tutahutĩtie uhoro wa cukuru tugakorwo ati ni turaka irathi ni turaka laboratory ni turaka dormitory cia arutwo na tondu mwena-ini wa Laikipia ihinda inene tutikoretwo turi na cukuru cia kuigana muno cia secondary na ni twambiriirie cukuru njeru cia secondary itanyiheire irakuhiriria o 10 iria njeru twambiriirie na iria nguru no turagithie na mbere na ukiongerera irathi na capacity wali horo wa mai githomo security madhivitari na mafarafara ogetua kugana na percentage wotate kuhigia
gicunjĩ kĩigana atĩa kĩa maũndũ macio mothe na ũhotete kũhingia maũndũ macio na mbeca irĩkũ? No ici cia CDF tukoragwo tukiheo na nĩ tukoretwo mĩaka-inĩ ĩyo ĩtatũ on average nĩ tukoretwo tukiona milioni 100 o mwaka na harĩ milioni icio 100 o ta ũrĩa njugĩte nĩ atĩ uhoro wĩgiĩ nginya gĩthomo mũno nĩ twĩkĩrĩire mbeca nyingĩ na nginya maĩ ona gũgĩtuĩka maĩ no devolved function nĩ kuga atĩ uhoro wa maĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mwena-inĩ wa county no tũkĩrora tukona atĩ gũtirĩ mwananchi wa county na wa national government koguo handũ hegie maĩ na no njuge ta mwena-inĩ wa government kũrĩa kũrĩ thĩna wa maĩ mũno CDF yakwa nĩ koretwo ikirugamirira borehole ciothe cia mwena-inĩ wa Gobet na tukona ni turaci maintain na tukahota gukorwo tukihe andu a Gobet maĩ gukitukira borehole iria ciothe iri kuu imwe ni cia gwĩte tene na tugagĩciũkĩria o mwaka tugĩtara mũno mwena-inĩ wa Gobet tutiaga gukorwo tukihũthĩra milioni itanyihĩire 3. Haya, thank you. Reke tumeja wa Laikipia East ya constituency hanini tobe tukende to cia bũrũri ogetagira ciũria kwĩtũkĩra 22488 ungumania mbeca nĩ ireirwo mũno mheshimiwa na ningĩ cia mbeca iria rĩo nĩ cia yuthi ngĩkorwo nĩ ndĩrona wĩ mũ yuthi nĩngĩrĩte hanini hanini mũno na Laikipia county ona kwa mbeca no irĩagwo tondũ nĩ tũrĩga kũigua nĩ kwagũrwo ngui cia mamilioni ma mbeca na ngui icio cirĩaga ngui ĩmwe rĩa o mweri ciringi 100 gwĩciria sausage na rabutha na indo ingĩ ta icio tũtingĩmenya nĩ ũgũtwĩra ndeto ici cia ungumania ũraciona atĩa? Ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo tũmĩte tũcoke na thutha na nĩ ngũcoka ihinda rĩa rĩho mbere ya Mwai wa Kibaki oe wathani bũrũri ũyũ ndwathiaga na mbere ngĩaria ũhoro ta wa mũciĩ ta wa Nanyuki kũrĩa ngĩkũrĩire ngĩkũra mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ ona mitona ĩmwe ya rami yekĩrĩtwo rami ĩrĩa yarĩ ya mũthũngũ onayo nĩ yathirĩte no ukona ati kumania na hingo ĩrĩa Kibaki oire wathani na ungumania ũkĩnyiha tondu mbere-inĩ andũ matiaiyaga nginya iria nĩ ng'ombe ĩrĩa yaumaga iria nĩyo yathĩnjagwo ĩkamba ĩkarĩo ũgatuĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka nĩ kuga atĩ nginya capital ĩrĩa yarĩho nĩyo yakĩiyagwo yothe ĩgathira ihinda-inĩ rĩa Kibaki maũndũ macio nĩ maranyihĩte na nituge nginya ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ndikiũĩ kana no tũkiuge nĩ kũnyihĩte niĩ ngĩona atĩ ũici ũrĩa wĩkuo nginya tocio wa youth service nĩ ũkoroku ũtarĩ gĩthimi ũtabataire gũkorwo wĩho ona hanini tondũ kũngĩgĩtuĩka atĩ andũ marĩkĩrĩaga indo cia mũingĩ ng'aũ no tuone bũrũri ũyũ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na no nginya thirikari ĩrĩa ĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ yone atĩ nĩ kũhũrana na ungumania na njĩra ciothe na to kũu tu tondũ kũrĩ ciũria tũkĩũragia wakorwo nginya nĩ ta kaunti-inĩ itũ kwĩ mbeca cia maĩ kũu tũraruta wĩra wa maĩ twĩta CDF thirikari ya kaunti nĩ ĩkoragwo ĩna mbeca cia maĩ ngĩgweta harĩ borehole ta igĩrĩ ya Nyambugici na ĩrĩa ĩngĩ ya Mwĩreri Nyambugici ĩ mwena wa Gobet na ya Mwĩreri governor akĩheana maũndũ make harĩ assembly nĩ augire borehole icio nĩ ciĩkĩrĩtwo mwaki wa solar na nama ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ hau gũtirĩ mwaki wa solar wĩkĩrĩtwo na twaria ciũria ta icio tũgakĩonekana ta tũrakĩrehe maũndũ maingĩ ingĩtara ta rĩu gwitũ tũngĩtara ũhoro wa mbeca cia maĩ Laikipia East ndingĩkwĩra mbeca cia maĩ iria tuonete kuma kũrĩ county government tũgĩthiaga mwena-inĩ ũcio wa ngui ndikĩũĩ kana ngui icio nĩcio ciarĩ priority ngui icio nginya ũmũthĩ itirĩ na gwa gũikara ihithagio gwa thũngũ tondũ ona tũkĩgũra ngui na tũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ
guicio ona tutioi kuria igikara na githungu kanyumba ka ngui getagwo keneo na ungikorwo nginya keneo icio tutire twa githondeka ri na ni tuhuthirite mbeca nyingi gukigura ngui ri na gukirithia ri gwiciria tungihota gukorwo tukiprioritize maundu maitu na wakorwo ni tuge nginya thirikari ya county o haria aruma na nginya kuria gwitu Laikipia marakorwo mena mbeca nyingi wauga atiriri horo cio wa kugurwo kwa ngui tuwari priority tulia ni riri Laikipia kwena abunge atatu mheshimiwa Mutahi ule mwa wao kwena senator kwena governor women rep na MCAs niko kinyaga handu kana ni muri mohota ukorwo mugaikara the muri atongoria othe aria mathurio ni mwingi wa Laikipia mukoga priority citu ni ici mathina maria tunamo ni maya na maundu maria tukwenda gwika matario muri muikara the kwari na mubango mwega muno wa watho kuona ati atongoria aria othe mari county toya Laikipia ika no bururi-ini wothe na mabati gukorwo magicemania hari gikundi gietagwo County Development Board no horo ucio ni wahurirwo muno na ukagea andu nginya maguthie magoti-ini thirikari cia county iria nyingi ikiuga itikwenda horo wa County Development Board kuga ati thirikari ya national na ici inge ni mwanya koguo o gikundi gitware na njira ciakio akorwo ni thirikari ya county irute wira wayo nawe tondu mwana wa national urute wira waku niguo nikio tukoraga ringi barabara imwe ni iragucanirio project imwe ni iragucanirio mheshimiwa ni arenda gwika undu thini wa project iyo na ke governor no arenda gwika undu thini wa project iyo uguo raria ni uhoro wa matondu njirega guthie mucemanio mucie wa wiyumiririe kuria Goveti na ngigeria gutariria anainchi bara iria twakite na damera bara iria twakite tere ya kuma wiyumiririe guthie polytechnic guthie slaughterhouse guthie kuria metha guthie wiyumiririe secondary guthie nginya kuria gwa kaniki icio ni bara twakite kuhitukira CDF na kuhitukira nginya kera iria ikoragwo iri rungu rwa mubunge no gugatuika ati o bara icio turauga ati ni twakite na yo county yathie kuria ikauga ni yakite hari mundu uria wakite na hari uria utakite no ngigwa mundu akiuga ati hari farajake no nginya hakorwo hari mbeca cia narutwo na igagituika ati no nginya isanitizwo kana ithambathambio ituike ati ni cia kihuthikire ona itahuthikite mheshimiwa umeta kuthini wa Laikipia East nie no njugire demo Laikipia tondu ngiciarwo ndaciarirwo mwena wa Goveti kuria awa arutanagira na no agicoka thutha-ini ucio maito agithamira Nanyukie athamira Nanyukie nikuo ngikuriire muno na ngakirererwo kuo na ngaruta wira no riu aciari akwa makiri mwena wa Sweet Waters na ni ukuhiriirie mwena wa Tegethi koguo no ngiugire demo Laikipia bio na ndigikiaga kagonda o handu koguo no ndakurigwo tondu wa SMS yoka andu marauga ati mheshimiwa ni wariganirwo ni itura ria Goveti thio ati andu a Goveti mationete undu mekeire andu a Goveti o toguo ndauga bara icio ndagweta hau nginya hau wiyumiririe ho haika guthie metha bara itarahitugikaga itari yakwo ni twakite bara iyo tugacoka o rio hau wiyumiririe bara ya guthie nginya na kuria polytechnic ni twakite bara iria ingi ithiite nginya Army Point kuma Makutano guthie Kona Mbaya na kuria Bahati na withare na kuu ni twakite bara icio good tugacoka o toria njugire mai maria mothe maranyuo Goveti ma borehole ni ithuĩ tukoretwo tukirugamirira koguo mundu ungikiuga ati tutirutite wira gwiciria no akorwo atekite audit yake wega kwa maoni maku mheshimiwa headquarters cia Laikipia county ciagire ukorwo ci Nanyukie kana Rumuruti ni tuge undu umwe ingiuga ni ati headquarter ni ciagiriire gukorwo ire handu haria most central na ingikorwo handu most central
kana haria hari gatagati makiria haria andu aingi mangihota gukinya ona njira ya raithi na haria hatuikite no hatuike headquarter ya Laikipia na kwena mugunda muiganu na maundu maria mangi mothe ni mutara tikuga ati ni ndamenerera Rumuruti no ninge ona tukiuga headquarter nitubatie kurora tuone maundu maria mari mbere yitu tari kwa ka headquarter jeru nituguhudira mabilioni ma mbeca no twiyurie kana headquarter niyo priority ihinda-ini riri kana ni mai kana ni bara kana ni shukuru ni muonete gwitu ciana igithomera rungu rwa miti no tigwa kwa Laikipia East ugikorwo ni marathomera kuria kungi tigwa kwa Laikipia East. Okay. Haya ote gukuithia thirikari ya county murigo he mwiroreri wa njira nguria ni atia wikite thiini wa town ya Nanyuki na gitumi kia utuma SMS ni tondu ati thoko ya Nanyuki ni yarekereirio muno town ya Nanyuki ni ndekererie muno ni yahanire ni ateire riri uria yakoragwo naguo hau kabere ni atia wikite na town ya Nanyuki kana hii ni mibango ri ku mheshimiwa Mutahi we nayo ya kugaciria Nanyuki utakugweta mundu wa county ni tugegie hari function sheet mashukuru maria mothe mari Nanyuki ward gwiciria keri horo wa Nanyuki arariririo town tu no arariririo horo wa Nanyuki ward gutire shukuru ona emwe tutaingirite na gutire shukuru ona emwe tutahuthirite makiria ma milioni emwe kugeria gugithondeka kuri shukuru ona ire town cioro ciacio ni iragwite na andu magakiuga ati Mutahi akagacioro no ndungigitwara ciana shukuru itari na kundu ire huthagira mahuthiro-ini macio mage na tukagiaka irathi ingigweta ta DB ni twakite irathi igire njeru Liki primary ni tukurenovate irathi ciothe na ni tuheanite milioni 2 ungithie na kuria Gado ni twakite shukuru ya secondary Gado secondary St Jude ni twekirite milioni makiria ma milioni 5 ungithie Lois Girls na neo shukuru ya airetu utiga ni teo St Jude no ile turaka na ni airetu na tutiraturaga tuli na shukuru cia boarding cia airetu ungithie Lois ene thukuru ya muingi ni ha muingi nere Nanyuki ungithie Lois ni twekirite makiria ma milioni 10 wa kadomu nigetha ciana citu cia airetu cione kuria ingiikara ungithie Sweet Waters ni twaka domu wege na ni twekirite makiria ma milioni 4 ungithie Nanyuki High School domu erakwo na ciana nyingi cia Nanyuki yo ithiaga ku ni twekirite milioni 2 ungithie ta Likie na ire Nanyuki ward ni twakite police station ni undu wa security ungithie na haria Blue Gum ni twakite police post fully fledged police post na makiria ma milioni 5 na mbeca icio ciothe ni iria ciringi milioni 300 iria tutumeirwo kuma 2013. Haya hena uhoro ureyumiria haha wati gwaku Laikipia East barabara ciakagwa manuthu igitiganagio tariu ndirwo nguria barabara ya Muthaiga yakagwa manuthu niki ni wa Njohi kuma itora ria Muthaiga na ukiongia rauga barabara ya kugerera ya kuma Nanyuki town guthie Rwai Mountains kugerera Trajan Petrol Depot ona yakitwa manuthu nikigithia na mbere barabara cia gwaku igakwa manuthu digiuga ni manuthu no nginya Roma ndiakirwo na muthenya omwe ni manuthu mwashimiwa digiuga ni manuthu barabara ya kilomita 10 igakwa ithatu mwaki agathie ni kuringana na mbeca tondu ungitarata riu gwaka kilomita imwe ya bara ya Maramu undu uria andu aingi matoi kilomita imwe ni kuria milioni 2 o contracted ikiria milioni 2 no menye ati yanagia mahatha yongithagia tuothe gutire hingo tungituika ati mbeca ciothe no tutware handu hamwe na nginya tukirora mwena-ini wa town tio mehire makiria ni uhoro wa bara tandu aria angi mari na kuria no nyende kumera o hau hakuhi na town ungithie haria Mirera handu hatuire hari Kenya na andu matari magea bara matari magea darasha mararingagira migogo-ini ciana igwage rui hau ni twakite darasha na tukahuthira milioni ta 2 na tugaka stretch ya iyo ni twetikiririo
kuhuthira kindu gitagwo first account tutakuhuthira contractor na milioni iria igire twekirete hau na manirutite wira munene njira ya muthaiga uri orari uhoro wa njira ya muthaiga umuthi uyu tuli haha nirakwo mbere yaku gutuika mubunge wa Laikipia East Mheshimiwa Mutahi kwari Mheshimiwa Mwangi wa Kionjuri no wakoretwo mubunge kwa ida guciara kindu makiria miaka 15 hau ugu kai atarutite wira kata gitabarabara kata yeti andu mai ndingiuga ndarutite wira na ndingenda muno makiria ukorwo ngirora maundu maria mari na haria mbere tondu ona tungikiuga ni arutire wira kana ndarutire wira no njuge ati Mwangi wa Kionjuri ni ageretie ndingiuga ndageretie tondu ungirora wakorwo ni barata iria cia ndaiga no ni agutigire mathina maingi muno na no kyo ndathuragwo ndutire andu wira tondu gutangiari wira wa kuruta ri ndingiari na wira wa kuruta no ndingiuga ati no ndimuruta mahitia ati ndarutite wira ni ageretie o haria ahotire na nie ihinda-ini riri ndikuo wira wakwa ni kugeria ati hau atigetie ngorwo ati ni gutiriha na ingikega gutiriha ndwike ati ni ngugikinya makinya maria magiride aya ndamya ndurenda kugera gacira karia ngwenda gogerere no miaka ino itatu kuma waigira Mheshimiwa Mutahi he barabara ikiritwo rami kare kadini wa Laikipia East ni kuri bara ya kuma Jua Kali uthio mwireri ni rekirwo rami kilomita 17 kogo tideku no ni rekirwo rami he project one mugu ile kitadini wa Laikipia East andu akuma girahira mauga ino ni reketio ni Mutahi neno ni reketio ni thirikari ya Jubilee nituge kindu kiria twe na gikeno nakyo ni ati para ya kuma haria Silverback kuthie ginya Mirera kilomita nacio ingi kilomita 11 iyo ni rekirwo rami na ni gukorwe irikite mbere ya mwaka uyu uthirite na wakere iyo ya kuma Jua Kali guthio mwireri nayo ni gwikirwo rami na erike ni twageria gutengerania na thirikari tondu ni uwe tweta bunge wira witu ni guthie kuramata na gwetha indo tondu indo iria ikoragwo ire Nairobi utathingate na urumirire itingikinyira andu aku koguo ni twetha mbeca tuone ati bara ya kuma na Rumoro uthie Ngaringiru iria itwikite ni gwikirwo rami nitukugerio uria twahota na nginya ria president arari Nanyuki ndamuririkanirie na nginya deputy president ndiria njeriga kumurehe Nanyuki nginya tugika harambe ya cukuru teo ya Lois Girls no ndamuririkanirie na maundu macio gweciria atongoria bururi matiriganirwo ona hanini na nituge ni ngugeria uria ndahota nyone ati bara icio ni ciakika no already na ni undu tari wekeka yake yothe bara igire ni irekirwo rami ni irekirwo rami Mheshimiwa ni uri warehe bill emu ogwo kana igire kana iria ohotiretio thini wa bunge ya bururi cia guteithiriria mu Kenya na muno mundu ro ikara kuri Laikipia East hari warehe kana ureciria kurehe thini wa bunge ya bururi makiria maundu maria mekagwo ri hari bunge hari indo cietagwo motion na motion yarehwo ya uhoro fulani private members motion ni keragererio no motion ndingithie handu haraihu makiria motion yekoragwo private members motion ni koragwo ina suggestion cia kuga ati we urge government etroria thirikari ugakirigwo thirikari ni iriku no kuri maundu maingi mangikika without not with a side show kuga ati ni watwara motion na gutiri handu irathi igathie ikariririo igatuika thirikari riria geciria riria kagea mbeca nigeka maundu ta macio ni ndarehete motion egie uhoro wa andu ukiingatwo ithaka-ini ciao na muno itegie ginya constituency ine yakwa no iri mwena-ini wa north ni undu wa na kuria Kariunga na kuria kungi kuria andu na muno na ndigwitigira ngiuga uguo Agikuyu
maratunyagwo migunda na ni migunda minini ni kemwe ni kaigire gugoka gukaingira ariithi na makoya migunda iyo na nginya makeingira migunda-ini iyo na makigeria gwika maundu maria mangi marekwo makigeria kuoya migunda iyo ti migunda mabatie muno no ni kweheria andu aria bari migunda-ini iyo nigetha nginya kura igeikio ri ruriri ru rwa Gikuyu rukorwo rutari kuo tondu ngikorwo ni migunda muno marenda ni tuge migunda ya thungu ni minene na mundu batie mugunda ri gwiciria ona muthweri ni augaga ukitaka kula nguruwe kula aliyenona ndungigithie gugetha gaburi karia athondu ati ukienda migunda no toria njugire motion ta icio utire handu hanene ithiaga tondu hatikoragwo na any substantive action that can be achieved from that no ni twahuthira method ingi guteithiriria maundu-ini ta macio. Haya, thengio muno. Twina Mheshimiwa Anthony Mutahi wa Kimaru ni mubunge wa Laikipia East. Tukaba ko mukoro hanini tu ni tugucokereria ica ikuino ngikorwo na kiuria ndukamairirie gitume kuri 22488 ndagatabe tukura tumae. Thengio haurigina karibu sana mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri tuna Mheshimiwa Mutahi wa Kimaru wa kuma Laikipia East. Mheshimiwa gwa kukura ni royo kana andu marauga matikuya kura tondu matirona undu mekeirwo ni nyua tongoria no turathi tukihunjagia moye kura na hari bata munene muno andu makorwo makioya kura na ni ngumaririkania o toria Mugikuyu augaga ire Gikuyu itiri ukabi no riu ri andu marauga atiriri na ni ndimaiguite ndauma goko nethia gucera kundu gutiganite Gikuyu-ini marauga nie ngoe kura yake na ndiro ndio na njikeiru nie ngoe kura ndimacokio kuo ake nie ngoe kura thure Jubilee na ndio no ndetwekeire toigua one atora mabilioni kundu kungi no guko ndirarehe andu ni anogu ni arakaru Mheshimiwa ni ngwenda kuria andu aitu matikanoge na matigatuike ati matikoya kura na mundu ngiuga ati otiri wera thirikari ino ikite no anga mundu tarona na dikwario horo wa kundu kunge gwario horo wa gwakwa Laikipia East Laikipia East ne tukoretwo tukiheo besha through REA cia gwikira thitima o mwaka ne tukoretwo tukiheo milioni hakuhe 30 30 million koguo hari miaka iyo 3 nituhetwo milioni 90 ndigweciria hari handu Laikipia East haruma uguo handu hatatambitio thitima primary schools iria ciothe iri Laikipia East ihinda-ini riri ni ciekiritwo thitima na thitima iyo igiuka hari primary school ni rakinyira o mundu wothe hari mubango urio wiho wa last mile na last mile na hone tuhetwo transformer makiria ma 30 mwaka-ini uyu na transformer icio makiria ma 30 ona gutwika nyingi ni ciatwaritwo mwena wa Kieni na ni ngwenda kuga ithuĩ tutire koloni ya Kieni kana ya Nyeri koguo indo citu cia Laikipia itigatwikaga na iratwarwo ati mwena wa Kieni kana Nyeri ona kungitwika ati kanini kega ni agikuhiriirie president kana ari angi ni twaregana no horo ucio na nginya gukorwo ati kanini kega na ni murata wakwa na ine twacorio na kuria kungi wambe matigane nakuo na nginya gukorwo ati corio ni ra administerwo Nyeri ohoro ucio ni twaregana naguo we are not a colony no kuonekana Laikipia tekoroba mugongo-ini wa Nyeri tari kana ka Nyeri na tutingitikira tondu ni tugimarite riu we have come of age na ni tubatie gukorwo tukirugamirira na nginya rugamiriri ucio uratwika ati wa solio ati nuthuwe Laikipia nuthuwe Nyeri ucio ni twaregana tageriha Mheshimiwa urenda kuga atongoria kana atetine maroima Nyeri makaguthoga ndeto Laikipia makaguthoga ndeto Laikipia na nginya gugatwika ati utamwena wa solio machivo mathiaga Nyeri kuripota Nyeri na ni mahitia manene muno na ni njaritie na General Nkaiseri na tukaiguithania tutikwenda gukorwo twi koloni ya Nyeri anymore ni tucokerio wihathi witu tuhote kwiyatha na nginya murata wakwa kanini kega amenye ati
twina wiyathi ni athane kuria Kieni ugo Nyeri is colonizing Laikipia. It is trying to colonize Laikipia na tutingetekera gicoka mwena ino wa thitima tukiuge ati gutiri handu ona hamwe hata kinyete thitima kiuge ine geke muthenya wa Jumatatu ndirari mwena ine wa Riacho na Mwiyogo iria ire mwena ine wa Tegethi na kuu thitima ndekinyete no nyende kumera kuu no kuo na kuge kunini thitima etakinyete na kwina mibango ya gwikira thitima mwena-ini wa Riacho na Mwiyogo gicokerera wakonete mathukuru maria mothe twakite na mathukuru macio tugiakane marateithia ciana citu ucio no wira wa thirikari koguo mundu ndakone na tungiremwo ni kurugamirira indo iria turaheo tutikauge thirikari ndirutite wira aya heo ndukugite ati ire gikoyo kirio kafi ukenda kumanisha ate uthamaki kana urigithathi tutigatuike ati nitukwendia kana kurekereria gwiciria mundu mugi ndari mihere ohoro da ngirigwo ni atia yenda kuga uthamaki kana urigithathi tutigatuike nitukurekereria yangikorwo uthamaki kana urigithathi ndurateithia ndikuga ndurateithia nyumba tondu nyumba itu tugiuga ati ginya uhoro wa thitima na tumenye munene wa bururi akiramata no ararora bururi wothe no kindu kiria kiriho ni tukubatara ona ithuĩ turorwo tariu riria munene wa bururi erega gwitu ni ndamuhoire demu iria ciekuo ta wiyumiririe Earth Dam na iria ingi ya nakuya Kahurura irima-ini na no ikorwo iri Nyeri no ingikorwo ona iri Nyeri yakwo na iri handu iguru ni kuhota kuhe andu aitu mai ma kuiga. Good. Keguthamira SMS cigana na mheshimiwa kazi Cottage Estate barabara ni mbovu sana adocio no amerite ni kumathondekera andu wa Cottage Estate murugereda update ya farafara ya kuma na nyukie matanya guthie nginya kuria mwitaga gwa Kungu na kwenda kumenya uhoro ucio kinyete ha farafara ya kuma tauni na nyukie guthie nginya kuria kwa majeshi mundu renda kumenya ga kuri farafara imwe ringi no ikoti cia kurigana cia county ni ugututhereria wega na kiria kia mwisho nigetha wabe ucokie icio ni mundu rajira Salimia mheshimiwa alikuwa mwalimu wangu Thigitho Secondary na niko na swali. Kwa nini county ya Laikipia inanyang'anya kina mama kioski zao baada ya kuwaambia watoe pesa zao wajengewe kioski kisha zinauziwa watu wengi? Na je, wewe unawasaidia akina mama hao? Ngweria guthio na ihenya mwena ino wa Cottage ni hakoragwo hena boundary ya Nyeri na Nanyukie no ria boundary yo ya Nyeri na Nanyukie igirire ni riria athungu moragio aria mari muhaka-ini muthungu akorio ungenda mugunda waku ukorwo wi mwena uriku muthungu uria wari wa gwiciria tagwo Delphos ari jaji Nyeri ni augire angenda mugunda wake ukorwo wi mwena wa Nyeri na ni karurime kaigirite ona Nyukie town no gagagituika ona kaigirite na Nyukie town tondu muthungu ni augire uria augire riria augire gugagituika ati gugugikara uguo mwena-ini wa Cottage gwiciria nginya mbeca ciakwa nie mwene tondu ukira muhaka no gukorwo kuri thina hanini ni ndutite nginya mbeca ciakwa na ni tukugeria na matingiuga ni marekereirio tondu nginya wakwa ni ta sewage mwena-ini wa Cottage wothe ugekiritwo ni mwena wa Laikipia na magi fara ni tukugeria haria tungitikirio ni watho tukinyie na muno ino ya library guthie nginya haria temu iyo gicunje kiu tondu ni gitu nitugwikira maram nigetha andu mahote gukorwo magithie na haria library-ini nitwambiriirie na tugekira culverts ciganona tondu ona ungiaka bara hatari na drainage ga gutingithie wega uhoro wa bara ya gwa Kungu ni imwe ya iria turageria kurumirira makiria kuma na Nyukie na ndithiereire matanya mundu ucio wari uhoro wa matanya ni ahetia hanini tondu kireire njira ino ya Doldol
ugathiira Olpajeta 22 ugathio kuria macemanĩrio-inĩ ma bara nigetha ucoke ukerekere gwa kungu iyo ni twikita ni gwikirwo rami irari ikirwo na anywite no toria tuwi program ire ya anywite ni yambire gukwama no gugeciria thirikari ni rakigeria gwetha mbeca ingi na njira ingi yakwa milioni ki anywite yakwa milioni undu andu mabatie gwa kabara contractor make bara na ma maintain bara miaka 5 nigetha macoke marihwo gwiciria thina uria wokire ni ati investors kana andu aria makoragwo makionjorithia indo ciao aingi no makorwo ungikorwo program ni rakira term ya thirikari no makorwo mena guoya hanini tondu matiuĩ uria kungigithie haya ino ya guthie kwa majeshi iyo under national government na no turakigeria gwetha mbeca na yari na anywite iyo ni imwe kuma haria detail ya kwa jeshi kwa bata sportsman arms yari imwe ya iria ciari na program ya anywite na nginya yo ya guthiira muthaiga hau hakwa to no hongegeraga icio ciari anywite-ine no program ya anywite yatuikane ya kwama na ho tukihiana tatwa kwama haya good tuthikuria kia kiosk negeretie oria ndahota na ne gweciria ne ndirasovete uhoro ucio na tukauga andu aria mari na kiosk mbere-ini aria atimia marihite mbeca ciao 200,000 kana au iria marutite maheo kiosk icio na muthenya uria na tukigena mucemanio munene uria twekeire county assembly jititwo ni andu ngegeria kuiguithania county government na kiosk no gugicoka gwikirwo siasa muthenya uria twathiaga kuheana kiosk icio nigetha ikorwo ikiheo andu aria angi dikiwe kana ne thirikari ya county no governor ni agikire mucemanio na mundu metaga muheshimiwa na ndiwe ni muheshimiwa wa nako tondu ndiwe athurirwo nako na makigiria uhoro ucio uthie na mbere na magirio uhoro ucio uthie na mbere riu bogo gweciria ikigwite mwena-ini wao tondu nio magiririe ni makigeria hau hangi na makiuga ati wira wa muheshimiwa wa mubunge ti wa town ti wa kiosk no gwakwa na andu acio mari yakwa ri ndingiaga kumathikiriria na njage kumateithiriria na ni twathiite na tukaria na tukahota gukorwo tukiguana ati kiosk icio ni ikuheanwo haya ndenda kuria kiuria tikere kipia institute kere kipia yothe rekipia yothe ni kuri kwimigoda minene muno ni ukora mundu umwe na maeka makiri na makiri kana maeka magana na magana at the same time ni ukora mundu akaika kamwe niguo wathiri ogwo niki gwikora andu mena ithaka ciweta ginya thika gweciria ona uria kwiragwo historical injustice nie ndikuona gitumi kia muthungu akorwo ari na eka mamilioni tondu makuhireirio mamilioni na andu aria marigicaniirie nao ni kanuthu kana magakorwo matari migunda na migunda eno meingi ona matihuthagira uria yagireire kuhuthirwo wega twikati ni rahuthika wega thirikari no nginya yecirie tondu nginya ta kwa Laikipia East kuri andu aingi muno aria maumite kwa mburi aria angi maigatitwo na kuria forest kahurura matari magia migunda na maturaga meragwo na nginya kuria mahetwo mugunda ni Kenyatta wa Muigai ni macokire makeigatwo na jeshi gikiuga kuu ni kwao ta kuria kwa mburi na kiharo kiu gia kwa mburi getiari kia jeshi muhaka wa kwa jeshi wari njira eno ya guthie Mount Kenya Safari Club orocho ni geretie kurumirira no gwakionekana jeshi teri thirikari mwanya na eno tukoragwo twinayo teri thirikari riure toroigwa atiriri ndetirira tukinyira nugo tutara uria tugwika migunda migiare kipia lisi ni guthira irathira dikano igoti horo ucio na he andu meho methugundite either ni akuma Laikipia kana tia Laikipia uria mekuya migunda iria ya era nina lisi yayo ugitara andu Laikipia meke atia wa mbere masquatters kana andu matari kindu na remetu migunda tunini tondu lisi ciathira cirathira na ikeruhio na njira ya ngukumio dikano igoti horo ucio ni njuwe wikuo no ni tuge ati renew lease kana kucieruhia muno ni tuge no nginya urorwo na njira iria yagireire
Ungirora ta mataũni-inĩ mothe andũ arĩa marĩ na ithaka kana brot taũni-inĩ ikoragwo irĩ na lease na ndũngĩkorwo wakĩte mũciĩ waku wa gũikara atĩ tondũ lease nĩ yathira ũtuĩke mũndũ ũngĩ nĩ agũka aheo waku mũciĩ na nĩwe wakĩte no gũgatuĩka atĩ mũndũ ũngĩ nĩ akũheo o toguo nginya mĩgũnda ĩno ĩngĩ lease ĩngĩthira na tuge hihi mũndũ nĩ developete no abatare gũkorwo akĩerũhĩrio no arĩa mena mamilioni ma eka kana ngiri magana tondũ makoragwo mena hectares hundreds of thousands of hectares iria irakuhĩrĩria eka mamilioni acio nĩ makwenda lease yathira ona ũngĩkorwo mũndũ nĩ agũgĩthio na mbere na gũkĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa enaguo nĩ mabatiĩ kũrekereria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ ta rĩu ũhoro wa Solio na ndirauga gũkũ Solio settlement mũgũnda wa Solio ũrĩa tũratwara petition harĩ parliament ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩratwara petition ũtuĩrio mũgũnda wa Solio ũrĩa ũkoretwo ũgĩcenjia moko kuma kũrĩ mũndũ ũmwe nginya kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũndũ ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ mwaka-inĩ wa 1969 mũgũnda wa Solio Ranch mũthũngũ ũrĩa warĩ kuo mo America nĩ acarendire mũgũnda ũcio kũrĩ thirikari na mũgũnda wa acarendwo kũrĩ thirikari kũrĩ andũ matũraga thirikari-inĩ magĩtua kamboni nĩo maratũraga marĩagĩra mũgũnda ũrĩa na nginya thirikari ĩgĩũka kũgũra mĩgũnda ya kũriseto ndabetira nini matũraga thirikari-inĩ rĩkũ tondũ Kenya gũkoretwo rĩu na thirikari inya ya Jomo Kenyatta ya Arap Moi ya Mwai wa Kibaki na rĩu ya Uhuru wa Kenyatta 69 no nginya ĩkorwo nĩ ĩrĩa yarĩ ya Jomo Kenyatta na no magĩcokire gũkorwo marĩ kuo ihinda inene magĩthondeka kambuni na mũgũnda ũcio ũgĩtuĩka ta wao binafsi na nginya mwaka ũrĩa thirikari ĩragũraga mĩgũnda ya kũhe andũ arĩa maingatĩtwo forest hombe na kũrĩa kũngĩ mwena-inĩ wa Nyĩrĩ thirikari nĩ yacokire ĩkĩgũra mũgũnda na ũkarigwo ũngĩkorwo mũgũnda nĩ wacarendetwo harĩ thirikari kaĩ thirikari ĩgũraga yo nyene ĩgatuĩka atĩ nginya mũgũnda wa thirikari no ĩraũgũra gũkũ gũtuĩka atĩ 15,000 thirikari ĩkagũra indo ciayo 15,000 acres nĩ ciagũrirwo cia kũriseto squatters na ũndũ wa magegania na wa kĩeha nĩ atĩ mũgũnda ũrĩ Laikipia na twĩna squatters Laikipia gũtirĩ andũ a Laikipia matuĩkire resettled andũ acio maumire kũrĩa mahirwo maumire Nyĩrĩ no rĩu nĩ a Laikipia biũ acio nĩ akwa nĩ a Laikipia East na ndikwenda nginya andũ arĩa maramathogotha kuma na nja makorwo makĩmathogotha acio maheirwo mĩgũnda tutingĩmatua na marĩ squatters koguo marĩ na right ũguo Nyĩrĩ nĩ koretwo ĩgĩthogotha Laikipia mũno nginya kũreherwo andũ gũtirĩ mahĩtia tondũ nĩ andũ a Kenya na kũrĩa ithaka itigarĩire rĩ no Laikipia kĩndũ kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ ona ithaka icio ikĩheanwo rĩ andũ a Laikipia nao nĩ mabatiĩ tondũ makĩrĩ okuo squatters nĩ habatiĩ hoywo gĩcunjĩ na nginya rĩu mũgũnda ũcio ũngĩtuĩka nĩ ũgũcoka tũngĩenda nginya andũ a Laikipia no ti kũrĩ andũ mahetwo already kũu tutirĩ na thĩna nakuo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtikaiga haya kĩũria kĩmwe hakĩ haha andũ au mande nĩ marenda kũheo maĩ marauga matũire mataga maĩ ma rũĩ ma gĩko na marakiuga rĩu nĩ makinyĩte andũ makanoga nĩ amwe arĩa marauga ona kũrĩ icio no maĩ gũthiĩ gũcio angĩkorwo matigũkĩheo maĩ ma kũnyua andũ au mande na SMS ngĩguonete haha ya andũ marenda makĩre boarding tondũ wa gũkorwo atĩ ciana nĩ irũma kũraihu mũno makaremwo gũkorwo magĩtwara ciana thukuru-inĩ ĩyo ĩgwĩtagwo atĩa SMS nĩ yatukana na mwena wa Riacho kana nĩ mwena ũrĩkũ nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa macukuru Laikipia na nĩkĩo ndĩrauga twĩna cukuru o hakuhĩ 10 njerũ twambĩrĩirie cia secondary nĩgetha ciana citũ o harĩa ciarũma ikorwo ikiona gĩthomo tũngiuga Ndemu Mũrũngai Sweetwater Kĩhato Mũhonia Karigũ-inĩ Nyakĩo na nĩ tweciria kwambĩrĩria nginya Riacho kũrĩa ciana irathiĩ kilomita makĩria ma 10 nĩgetha ithiĩ day school koguo kũu nĩ tweciria ũrĩa tũngĩambĩrĩria ona tũtarĩ twambĩrĩria boarding tondũ boarding
toginye kurwari hadu fulani tondu mwana ne ndaragicoka muci o muthenya cukuru iria tungikorwo twina bata nacio muno ni cia day tondu mwana wa day gutiagireire akorwo agithie kilomita makiria ma 10 mwena-ini wa Ndaiga uhoro wa mai no nyende kuga Exweb water project ni tumeheta milioni 1 tiari Exweb water project ni tumeheta milioni 1 na no turakirora icio ingi tuone uria ingigiteithia mai mauma ndaugate Exweb ubande na gweciria ginya thina uria munene mwena-ini ucio ni gutuika mashamba maria manene mari na kuria mwena wa rugongo ni maranyua mai hakuhe mothe andu aria me mwena wa Ngurumo na mwena wa rugongo kiri Meru County na ni gwenda gucokia muhera hari andu aria marahurirwo na ginya nituge governor wa Meru na andu aria angi andu acio marathiaga gutetera uhoro wa mai ukorwo ati matire na mai matirabatie kuhurwo na matwarwo na manyitwo ni borithi tondu uhoro wa mai ni uhoro wa human right basic right iria ire constitution ine itu na mai matire mehaka koguo ginya mundu uria wi Ngurumo aruwe ni abatie gukorwo akigia mweshuma mutahikoria kia mwisho 2017 ukaigirira gitekireko ende thurano icingi no ndire thugunda ndirauga jamba iria ikire kuo mwena-ini wa county tungikiona itira kiruta wira wega na tondu ithuĩ ni tukimenyerete gukiruta wira ndi kiama-ini kia rutani ndari na organization yari na bilioni makiria maigire na twarũgamagĩrĩra wega na nginya gĩtĩ gĩkĩ kia bunge no ngĩrũgamĩrĩire wega na ingĩkĩaria na andũ a Laikipia manjĩre atĩ jethe gati kandanduku gwiciria ndi na mayo na gati kandanduku ni kariku ona takauka gavana ndi egio muno ucio ni mweshimiwa Anthony Mutai wa Kimaru na wakuma Laikipia East Constituency Laikipia County ni watuma nake rucine ithaine riu ria thaa 1 nginya thaa 2 ithaine riri ria thaa 2 nginya thaa 3 Njoroge wa Githiji ria raigira na regira mena muthuri wa Daniel Kirwashine wa kiama kuma kule mwana wa Naivasha makereriria uhoro wa Njurio no mbere ya maigirite ni ukiamba dancers nimekwamba maturigiririe nyimbo ciganona cia gukongoira unduire witu nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria wa besha ukwenda bia hiyo yahetia mukwa ekaria ganago tutigetie mbeca itakinyite ngiri na 15 ndamiano utire acha utijoteka muruia murumirwo ndamenyaga igithira girigana ya 50 ona koni matano no mathire ni eliena thimore o agatatu va 2:30 cia utuku Mtushi wangu amelundi ado unanjua wakati wa kujiandikisha kupote umefika hata siamini siku zimeenda haraka hivyo mtu anahitaji nini kujiandikisha kupiga kura kwanza lazima ukuwe umefikisha miaka 18 ama zaidi alafu lazima ukuwe na kitambulisho au passport na sasa bwana nikuulize na nitaenda wapi kujiandikisha kupiga kura ni ile ward wewe unapanga kufutia mwaka wa 2017 kama ulijiandikisha mwaka wa 2012 hauhitaji kujiandikisha tena. From 15th February to 15th March 2016, the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, will conduct a mass voter registration exercise across the country except in areas with an election petition or areas planning for a by-election. This message is brought to you by the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. Your vote, your future.
Josiah Mwangi Kariuki muteti wari igweta Kenya handu ya Roma gutiri kundu atangiathire na amukirwo acemanirie atia na gikuũ giake JM neugaga tũgĩkamwaga thikũ igĩrĩ kana ithatũ tumenye mamũragĩte gũtirĩ mũndũ ũtaiguire ruo rwa mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa konainie mũno na ũhoro wa gĩkuũ rĩngĩ Kenyatta agĩkorwo atarĩ ho na no gũkwarĩ president. Family yake yahotire atia gũthiĩ na mbere ĩrigicĩirio nĩ itu rĩa kĩeha na maithori ndamũrora ũguo rĩ kiuga ũti baba na nĩ kĩandũ ya maroka baba nĩ mũkuona ũti baba kĩhoto nĩ kĩonekire gũtirĩ mũndũ watwarirwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩbuga JM. Nyitanĩra na niĩ Gladys Kego gĩkũrehera riboti ya mwanya ya kũririkana JM Kariuki miaka 41 thutha wa gĩkuũ gĩake.